Nurenda kuwa ngoro yaku ni yahonire. Ngoro yakwa yahonire piu ona ndigua thina. Riu kiuria ni atiriri kihiko giaku kiriho kana gitiriho? Gitire ni giathirire. Gitire ni giathirire otene. Gwiciria muoroto uria wariho ngugireke ngwire wa kunguithia ndagwa ri ndiko mutire hamwe aca ona ndingienda ona ndingienda muru ni acokire gwake ino ona ndingimwenda riu ri ndiacokire gwake ino ona ngigiuka na milioni 10 ndingikimwenda ni ndakwira uguo riu njuri atiriri we ri kigatuma witikire gutuika side chiki riu ni ona ndimenyaga wari side chiki kana wari mutumia wari mutumia no urimu wa hakirire ukindoria riu nikio ndirakuire mukuanju riu ri njuri atiriri umenye riri ni nie mwenyewe ri ni ndi muhustite ha maito matatu mwi hamwe na mukiuga mwi hamwe na mukiuga ni mwacokanirwo na maundu macokire macoka guthira wacoka mbugia aterera muria ha riu wathokire gwikiambiriria na kaba riria riri ona kaba hindi iyo riu na guku kurigiriria ri katari ku horo wa kihira hindi ono gwathuka riu gwathuka na kwahitana ndageria gwetha thayu ndageria te ngiona ni ngukua ngugi ndageria kwenda mundu utanyendete ndageria gwetha thayu handu haria tangioneka kiona atiriri handu ngakua ndige twana tutu twakwa tukinyaririka ri no uria gukira gwa atiriri no uria kwira conversation ukirwa atiriri waikara muthuri wene no agacokerera mwene hinda ria kinya okay ni GK ni cokete borithi GK ndo ni ya borithi ni na ro tere GK ni cokete borithi GK